Thikũ igĩrĩ thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuga Akenya matiagĩrĩire kũmaka amu gũtirĩ riboti ya ebola yandĩkithĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩa arigitani rĩu kĩũrĩtie thirikari yambĩrĩrie gũteithĩrĩria thirikari cia kaunti gwĩthema na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. We don't even seem to have learned from the lessons of COVID-19. We have not been able to learn and try and curb the shortage of health workers that we saw really affected us after COVID-19. Mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ Peterson Wachira akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kisumu augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari cia kaunti 21 iria ciĩkĩrĩtwo ũgwati-inĩ wa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ ta Kisumu, Busia na Siaya ciambĩrĩria kwĩharĩria o tene na macini na indo cia kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ o hamwe na gũtambĩria mũingĩ gĩthomo kĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Na jambo la kwanza tumesema kwamba hawa wahudumu wa afya ndio jeshi letu kupigana na gonjwa lolote ambapo litakapotokea. Wao hawana information ya kutosha, hawaja kuwa sensitized ama kuhamazishwa, na pia hawapo wa kutosha. Na pia hawajapewa vile vifaa ambavyo wanahitaji kutumia ili kuweza kujikinga ama kuweza kufanya diagnosis ya huu ugonjwa. Kĩama gĩkĩ oho kiugĩte nĩ harĩ bata wa thirikari kwambĩrĩria mĩhang'o ya kuoya riboti na gũthima andũ arĩa maraingĩra mĩhaka-inĩ ya bũrũri ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩthema na mũrimũ ũyũ gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Tumerealize kwamba hakuna preparation. Yani check zile vitu zinatakiwa kufanya kuangalia kama wagonjwa wana joto, wana tatizo lolote lile, hata zile entry point za kutoka nchi zile ambazo tumetamka wako na cases already hazifanyiki. Kumaanisha kwamba hatufanyi yale ambayo yanahitajika ili kuweza kupata kesi ya kwanza ama kufanya early detection ya cases zile ambazo zinaweza kuwa zipo. Gũkinyĩria rĩu andũ 38 nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Uganda, kũrĩa na andũ 7 marerĩkana makuĩte nĩ ũndũ wa morũrũ ma mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.